Kaunti-inĩ ya Nyeri, aikari maugĩte ndũmĩrĩri ya President William Ruto ndĩnakinyanĩria matanya mao. Rĩu makiuga maũndũ marĩa eranĩra matangĩhingio matingĩmwĩhoka. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũkwendaga kũigua tiguo twaigua. Tondũ tũgwetereire President arie ũndũ wothe ũkũhutia mwananchi wa kawaida ta Wanjikũ. No harĩ macio mothe gũtirĩ ũndũ twaigua. Tondũ ngĩra mũndũ mũhũtu eterere irio cikahandwo cimere na ikũre. Tũkwexpectaga akorwo agĩtwĩra ũndũ ekĩte. No tũtirĩ ũndũ tuonekĩte nĩ gũtwĩrĩra atwĩrĩra o ũrĩa amenyerete. Tondũ ithuĩ kĩbiacara tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. Ko nĩ ahutia maũndũ megiĩ magoti-rĩ. Tondũ mũrigo tũragũra 5,000 rĩu twagũra 10. So no nani angĩarĩrĩria ũhoro wa mwananchi wa haha. Naguo aikari a mũciĩ wa Naikuru makĩenda thirikari ĩtarĩrie hathara ya gũkanja kandarathi cia Adani na bata wa gwĩka guo. Hena contract rĩ kwĩna implication ya contract. Ũngĩkanja mũndũ contract rĩ mbeca icio no taxpayer no kũrĩha loss ya contract kana no. Ũguo kweheria kwa Adani gũtiganĩrĩtie wega a Kenya ngoro-inĩ ciao kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ twetereire. Na tondũ nĩ arĩkia kweheria mũndũ ũcio nĩ eka wega mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ aronaga atĩ kũhaka bũrũri ndoro na nĩ ekũhaka ũtongoria wa mũnene wa bũrũri ndoro na nĩ eka wega mũno nĩ kũmweheria tondũ rĩu bũrũri mũingĩ nĩ ũkũgĩa na matumaini na hanini na mũtongoria wa bũrũri. Naroko na Nanyuki aikari makiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndereti ĩbatiĩ kwarĩrĩrio na thĩna ũrĩa wĩho wetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. No rĩu thaa icio na kana nĩ cenjie rĩtwa tũtina bata na maũndũ ma gũtinda magĩkiuga gũcenjia rĩtwa anga nĩ Nyaima Chief anga nĩ athiĩ Taifa anga nĩ athiĩ kũ mau matiratũhusu. Nginya software ĩno ya Shisha ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya makĩria ma bilioni 104. Amekwenda moyage ikinya tene ona matetereire mwananchi araramike. Nao aikari taũni-inĩ ya Thika makiuga ũgitĩri nĩ mũhagũku na President ndanona kahinda ga kwarĩrĩria ũgitĩri wa Akenya. Nĩ akwĩgi kwa address andũ arĩa maabductĩtwo na makaga. Tondũ tukiri na mũndũ ũgwĩtwo Inspector General Kanja arokire na aratwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa maripotetwo kũrĩ nao mataramenyeka kũrĩa mathiĩte kama tarĩ bũrũri wao. Watu wanaabductiwa na president kama hajui Wakenya wanadhulumiwa. I think the president should address that. Akenya ya maugĩte rĩu no mende kuona mĩario ya President William Ruto ĩgĩtuĩka ciĩko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.